Ithenya rĩu rĩa kũmaririkanagia rĩu rĩrĩ moko-inĩ maku, ũkameraga matikareke wĩra wa Archbishop Mathenge ũrĩre tondũ ndarĩ ho. Nĩ twendaga gũikara tũkĩririkanagio ta andũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Your Excellency, nĩ atĩ itũũra rĩrĩ tũrĩ arĩmi a kahũa na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũratindĩka kahũa-inĩ. Na andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ onakorwo magetha mĩgũnda nĩ manyihanyihĩte mwaka ũyũ, bei tũmĩrũmagĩrĩra o mũthenya wa waĩrĩ wa waĩrĩ kũrĩa Nairobi. Ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ tũĩ kahũa karĩa gakwendio karauma kaumire mbeca cigana. Na twaringithania thogora mwaka ũyũ nĩ wongererekete gũkĩra ũrĩa warĩ mwaka ũrĩa ũrarĩ. Ithuĩ tũrathaitha andũ aitũ arĩa marũgamĩrĩire cooperatives citũ atĩ matinia marĩa arĩmi aitũ magũtinio rĩ, tũreke matinio marĩhi, matinia marĩa marĩ na kĩhoto na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ ta thirikari, na nĩ mũĩ tũtongoretio nĩ Deputy President, nĩ tũrekĩra kĩo gĩa kũrehe agũri erũ a kahũa thoko-inĩ itũ bũrũri-inĩ na Nairobi, tondũ hau nĩho tũkwamĩire. Na mũtigetĩkĩre tũrĩre haha gatagatĩ-inĩ rĩrĩa twerekeire kumĩrĩra gũtuĩkania kĩrĩti. Ndaria ũguo tondũ thĩinĩ wa mbunge tũrĩ na mbunge aya angĩ nĩ maheire ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ndĩ chairman wa ambunge arĩa mathurĩtwo icigo cia mbunge iria ciothe ithurĩtwo kahũa. Na mũthenya wa kiumia twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba akĩgeria kuga atĩ kũrĩ igoti itinie, na twaugire chairman wa cooperative ũtinĩtio igoti arũgame atwĩre ona arĩa marĩ kũu. Ũguo ĩĩ nĩ twahĩtũkĩtie igoti, no thutha wa gũtongorio nĩ Deputy President nĩ twaranĩirie na minister na gũgĩtuĩka tondũ nĩ hĩndĩ sector ya kahũa ĩrarikava igoti rĩu, minister arĩ na hinya wa kwamba gũtwĩtĩkĩria nĩgetha tũrĩkie kũrikava. Na mathirĩ-inĩ again Deputy President nĩ atingĩkĩte na budget-inĩ ĩno tũreka mweri wa gatandatũ, mathirĩ maitũ ma kahũa nĩ tũracokanĩrĩria nĩgetha thirikari ĩtũnyitĩrĩre ta ũrĩa yanyitĩrĩire arĩmi a igwa. Nĩ wega mũno, Mwathani amũrathime na nĩ tũmwenda. Asante sana DMM, mbunge wetu wa Kieni. Tafadhali kwa ufupi tunakuomba kwa sababu muda umetupa kisogo. Asante sana Mheshimiwa Ndeto, our Deputy President, mjane wa Kafudho, kiongozi wa kanisa tukiongozwa na askofu mkuu Bwana Reverend Bishop Muthuri, arĩa othe tũkĩte arata a mũciĩ ũyũ, arata a itũũra rĩrĩ, Bwana asifiwe. Your deputy, the Deputy President na Bishop nĩ oĩ ũguo atĩ kanitha wa AIPCA kũrĩa ũnenehete na ũkarama mũno nĩ Kieni, na nĩkĩo andũ a Kieni nĩ aingĩ mũno haha, tũrĩ aingĩ na nĩ tũtindĩkĩte wĩra ũcio wega. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ kuo, no nĩ ngwenda gũkwĩra Your Excellency, nĩ tũrakũiguĩra tha na tũgakũiguĩra ruo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ naguo, tondũ itu rĩa kĩeha rĩnyitĩte bũrũri ũyũ na rĩgakwerekera, tondũ niĩ nĩ njũĩ ndũrakoma, waigua kũu nĩ Naivasha, waigua kũu nĩ kũrĩa kũngĩ. Mũnene witũ ona Kieni nĩ tũrarucire andũ atano, ũmwe arĩ anko ya mũheshimiwa Patũ kũrĩa Kabaru. Mũnene no ũnjĩtĩkĩrie twarĩkia haha, ndĩna comprehensive report ya hathara ĩrĩa twĩkĩtwo nĩ mbura, ĩrĩ bara, ĩrĩ maĩ, ĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Na tondũ twĩtetwo ũnjĩtĩkĩrie njage kuga maũndũ ma Kieni gũkũ, no ũngĩhe kanya twĩna atongoria othe a Kieni tondũ twĩ gũkũ, no tũkũrehere comprehensively, tũkwĩre haha na haha na haha, nĩgetha akorwo kwĩna disaster committee Ĩrĩa ĩratũrorera na gũthondeka maũndũ ma kĩeni, hihi no ĩrore harĩa tũngĩhota kũrora. Mũnene, ngĩikara thĩ ngũkwĩra ũũ, nĩ njũĩ ndwĩrĩga kĩeni nĩ ũndũ wa wĩra kũingĩha, but rest assured, kũrĩa wendetwo unconditionally nĩ andũ akuo thutha wa Mathĩra nĩ kĩeni. We love you and we love you unconditionally. Hau ndũkagĩa na nganja, na tũticokagia atĩ ndwĩrĩga. No kũngĩkĩhoteka mweri 19 mweri wa gatano ũke tũikarie Father Herman, I'll appreciate and will be happy, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra, no gũkũnyitĩrĩra ĩgũkũhoera nakuo nĩ 9 cia ũtukũ. Thank you so much and God bless you. Asante sana. Wacha sasa tumuite mbunge wetu wa Mathira, Bwana Wamumbi. Tafadhali, script umeona ni hiyo ya haraka haraka ni ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Thank you. Asante sana, Your Grace, the presiding Archbishop, Samson Muthuri, the two archbishops, House of Bishops and House of Clergy entirely, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mama wetu ambaye tumekuja kumpumzisha mzee na familia yako, viongozi wetu wote na Kristiano othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Eric Wamumbi, mũmbunge wa Mathĩra, na ndĩ elder mwamũre wa kanitha witũ wa AIPC na kanitha wa Mwathani. Tumekuja hapa kufariji na familia ya the late retired Archbishop Amos Kabuthu, muthuri mukindiriku, muthuri uhoyagira thayo kanitha uyu witu, na maitu tukuhoere Mwathani akuhe thayo na aguikarie thayo-inĩ wake. Wa mũico, Your Excellency, I want to take this opportunity on behalf of this church gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita andũ aitũ a kanitha na ũkamahe wĩra. Nĩ ũranyitire our General Secretary Mr. Bernard na ũramũhe wĩra wa director kũrĩa Kenya Industrial Estate, ũramũtua director. Ũracoka ũranyita mamu witũ Madam Regina, ũramũhe wĩra wa director kũrĩa NGOs, atuĩke director na non-governmental organizations. Na no wacokire ũkĩhe Simon Kimaru wĩra wa chairman wa National Water Harvesting and Storage Authority, ukimutua chairman. Na sasa wewe chairman, hii mafuriko yote uokote hii maji, hiyo ndio kazi yako. Usikubalie naibu wa rais ahangaike peke yake, unazunguka na yeye, unamsaidia uokote hii maji yote, sababu hiyo ndio kazi yako, ndio wewe chairman. Na Your Excellency, on behalf of the church, on behalf of the elders of this church, ngwire uyu noguo kanitha uria Kenya ukuhoyagira o Sunday na ritwa, ukakugweta na ritwa. Gutire kanitha ungi thiini wa Kenya na Africa and some parts of Asia and America ukuhoyagira na ritwa every Sunday ugakugweta. No uyu kanitha tu wa AIPCA, na nitukwendete nguma ngoro-inĩ itũ thĩinĩ, nitukwendete na nitukuhoyagira Your Excellency, no ũkinyĩre o hau tondũ nĩ ũraruta wĩra mwega, na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoera nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria rais witũ wĩra ũrĩa mũraruta mwega, na mũtikamake Your Excellency, ithuothe twĩ thutha wanyu nĩ tondũ wĩra ũrĩa mũraruta nĩ tũwonete. Mũrarutire bei ya mũtu kuma 237 rĩu nĩ 120. Mũraruta bataraitha 7,500 rĩu nĩ 2,500. Your Excellency, mũkinyĩre o hau na nĩ mũtongoretie wega, mũtongoretio nĩ Mwathani. Wa mũico, ndaigua Mheshimiwa Mukami auga kwĩna thĩna ũhoro wa succession, na sisi tukiletewa hiyo pale bunge tutatengeneza. Lakini Mheshimiwa Mukami, niĩ ndĩna solution kangĩ kanini. Handũ ha kũritũhia rĩ, ithuĩ athuri tũtiĩtĩkĩre twandĩkage atumia aitũ indo, kana tiguo? Twandĩkage atumia indo nĩgetha rĩrĩa twahurũka wĩra ndũkaritũha, ndũkaritũhage. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Asante sana. Wacha sasa nimuite mbunge wetu wa Othaya, Mheshimiwa Wambugu Wainaina, ili akuje asalimie kanisa ya maombolezaji. Asante sana. Archbishop, mama wetu, mjane wa Archbishop wetu Kabuthu, na bishop wetu wale wako hapa leo. Leo tunakuja kusidikisha mzee wetu, Archbishop wetu, rafiki yangu. Tumefanya kazi kubwa sana naye huko hii ya kanisa hii ya AIPCA. Nimeshukuru sana leo Archbishop wote wale wako hapa leo na bishop wale wako hapa leo, kwa vile hii kanisa yetu imeshikana na inaonekana itarudi pale ilikuwa, tukifurahia hii kanisa yetu ya AIPCA. Mimi ni wa ACK, na watu wengi wanafikiria mimi ni wa AIPCA, sababu mara mingi nakuaga sana sana kwa AIPCA. Yule wakati ya uchaguzi Bishop Wang'ombe alikuja kwangu kama imebakia siku 3, akaniombea na nikapata hii kiti. Vile bwana nani amesema hapa ni ukweli. Hii kanisa ya AIPCA ndio ilituchukulia kabisa hapa Kenya hii yetu, na ilituombea sana. Na mimi nashukuru sana kwa hawa bishop wetu na bishop wetu vile wametuchukulia. Your Excellency, huko kwetu naitagwa hapo wa makanisa. Nafikiria hakuna kanisa hata moja sijaingia huko Othaya. Hata cathedral ile iko Othaya, mimi ndio niliwamalizia na nikawekea mabati. Sasa hiyo inaitwa cathedral ya huko Othaya. Your Excellency, nilikuwa nimesema hapa mimi ni wa ACK, lakini sana sana kwa AIPCA. Na IPCA ni kanisa yangu sana sana, sababu wasasi wangu walikuwa kwa IPCA. Na saa hii Your Excellency, mimi ni patron wa IPCA, ile kanisa iko hapa ng'ambo hii. Na nimekubali sababu hawa watu wanapenda mimi. Your Excellency, hiyo kanisa nimeijenga, imefika hapa. Imewekwa hata, imebaki tu roofing. Na tumekuwa na harambee mwezi wa 8. Na kuomba Your Excellency, ukuje unichikilie hiyo harambee. Tumaliza hii kanisa iko hapo ng'ambo hii. Sababu mimi ni patron wa hiyo kanisa. Na nimejenga mingi na sitakai kusumbua sababu wewe unaitwa kila pahali Kenya hii yetu. Nataka tu Your Excellency unisaidie hiyo kanisa yetu iko hapa ng'ambo hii, inaitwa Katuruturu, ndio kanisa ile iko watu wengi sana Othaya. Hiyo ya AIPCA inakuwa na watu wengi sana. Na kuomba tu unisaidie tumalizie hawa watu hiyo kanisa, sababu mimi ni patron na nimewasaidia hizo kanisa zingine zote. Unishikilie tumalizie hao hii kanisa. Asante sana, nimeshukuru sana. Asante sana, tumpigie makofi mbunge wetu wa Othaya, tukimuita mbunge wetu wa Mukurweini ili tutamatishe hiyo kipindi. Wira wa MC wa abunge ti wira muhuthu kuringana na ndirona. No kagucia ngwiciria ni akwaria narua. Thank you muno, Our Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, our Governor, our clergy led by our Archbishop, na andu aria othe tukite kuomboleza muthenya wa umuthi ni tondu wa family. Ni ndamugeithia inyuothe muri ega. Mwathani agocwo. Mukungeithika wegega. Mwathani agocwo. Ona niĩ ndĩ mũthuri mũitĩrĩrie maguta thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa AIPCA, ona gũtuĩka ndĩraitĩrĩirio marĩa mararĩ ma mwaka ũcio ũngĩ, nĩ njetereire kũhakwo ma mwaka ũyũ tũrambĩrĩria. Na nĩ tũkĩte gũcakaya na family ya mam, pole sana. Tũkĩte kũmũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩgetha mũmenye mũtirĩ inyuĩ ika, na mũtigĩtwo nĩ mũndũ wa bata, ararĩ mũthuri wa bata thĩinĩ wa family, no nginyagia bũrũri-inĩ nĩ tũmũtambũrĩte makĩria. Njoke njuge, nĩ tũrakena nĩ tondũ ũrĩa Deputy President ũratũnyitĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ ona andũ angĩ matarĩ maramenya atĩ kwĩna maburiko kũrĩa Naivasha maĩ mahiũ, we ũrarĩ kũu already na gumboots na kagoti ka mbura ũgĩthiĩ gũteithĩrĩria andũ acio. Ũndũ ũcio nĩ ũratũma tũkene makĩria na tũkona kũna nĩ ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ na andũ arĩa marĩ na thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona ningĩ gũkorwo ũkĩoneka maita maingĩ maingĩ gũka kũnyitanagĩra na ithuĩ gũkũ mũciĩ rĩrĩa twĩna thĩna, ti ũndũ tuoyaga na njĩra hũthũ, na tũkauga Ngai akũrathime na athiĩ na mbere na gũkuongerera maita maingĩ. Njuge nĩ tũreka monitoring nyingĩ mũno harĩ maũndũ megiĩ flooding, Na ũhoro wa ituĩka tondũ gũkũ gwitũ Nyĩrĩ makĩria ta kũrĩa mũkũrwe-inĩ tũtikoragwo mũno na flooding ithuĩ, no kũrĩa mũkũrwe-inĩ nĩ kũrĩa gũtuĩkaga makĩria. Ndĩrenda kũria wa governor ũrĩa tũrarĩtie twĩke mapping out tondũ already nĩ tũrambĩrĩria kuona dalili kũndũ kũngĩ na kũngĩ ũkĩambĩrĩria kũgĩa na mĩatũka. Twĩke mapping out nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria andũ arĩa mangĩkorwo marĩ thĩna-inĩ. No njũrie pia arĩa mangĩona kwĩna thĩna wa ituĩka flooding metĩkĩre kwaria na nĩgetha tuone ũrĩa mangĩkorwo makĩeherio harĩa hena thĩna matwarwo harĩa hatarĩ na thĩna. Na njoke njuge thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ, Your Excellency, nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũgakemeaga andũ arĩa tũrona makĩũra njĩra rĩmwe, tondũ ndĩrona Moses Kuria ang'ang'anĩte mũno mũno na maũndũ ma kuga atĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari permanent and pensionable atĩ rĩu matuĩke contract. Handũ ha kũ join tũthiĩ tũhũrane na ũhoro ũyũ wa mafuriko, rĩu arambĩrĩria kũrehe maũndũ matangĩteithia mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa Kenya. Tondũ ndĩrona nĩkĩĩ gĩgũtũma tuge atĩ mũndũ wandĩkĩtwo permanent and pensionable atĩ eherio rĩu hau atuĩke contract. Mũndũ ũrĩa wĩ contract nĩwe wa gũtuĩka permanent and pensionable. Kana nĩ atĩ andũ aitũ? Kana nĩ mũgũkĩenda andũ arĩa mandĩkĩtwo nginya kũritaya mandĩkwo mĩaka 5? Ithuĩ ndigwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũratũteithia ta bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ tũkũbatara tũ concentrate na maũndũ marĩa maratũteithia bũrũri-inĩ. Ngĩrĩkia biũ, Your Excellency, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa gwĩtwo wa succession, ta wakiri na Mheshimiwa Eric nĩ ngũkũrĩhia tuition fee tondũ maũndũ marĩa tũkwaragia nawe hau nĩ ndaigua nĩ wamanyita, no ndũnanyita wega makĩria. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro wa succession twĩna watho na hena mawatho marĩa matongoragia ũhoro wa succession. No ta wakiri no nyende kũmwĩra ũũ, na tondũ arĩa mũthikagĩrĩria rĩmwe nĩ thiaga kũrĩa kwa Inooro na ngakorwo na topic ĩyo ya succession peke yake. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhũtha makĩria mũno. Ta korwo ta family no mwĩtĩkĩre mũthuri mũtumia waku property iria mwĩ nacio mũkandĩkwo mũthuri na mũtumia. Ũngĩkehera gũtirĩ hĩndĩ mũgakorwo na thĩna wa succession. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno ndĩmwĩre kaũndũ, he kĩndũ gĩtagwo will kana kwandĩka, tũmĩtaga na Gĩkũyũ will wa ndeto kwĩgaya. Ũkandĩka kwĩgaya gwaku o tene ũtarĩ ũrathira hinya, ona ũtarĩ ũreciria atĩ no ũrware, ũkandĩka will no kauga mũthenya ũrĩa ngakorwo itarĩ kuo ona akorwo nĩ mĩaka 20 ĩgoka, indo ciakwa igaikara ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Ũngĩandĩka maũndũ macio, maũndũ mau ma gũthiĩ igoti-inĩ matirĩkoragwo marĩ kuo. Harĩ watho wĩtagwo Matrimonial Property Act na warehirwo mwaka-inĩ wa 2014 na nĩ watho wa bata makĩria, na nĩguo ũtũmaga wone succession ĩkĩritũha kana ĩkahũtha. Na no nyende Archbishop, rĩrĩa mũrĩkorwo mwĩna kĩgomano makĩria mũno kĩa families, mũnjĩte njoke mũhe ithaa rĩmwe ndĩmũthomithie maũndũ ma succession na ndikamũrĩhia ona ndururu, ngamũthomithia pro bono nĩgetha maũndũ macio mahũthahũthe. Tondũ ndĩkĩrĩ wakiri, Ngai nĩandathimĩte hau na nĩ nyendaga gũshare ũgĩ ũcio na inyuĩ hĩndĩ kwa hĩndĩ. Asanteni sana, Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno mũrĩ andũ aitũ na nĩ mũtũtwaraga wega. Asanteni. Asante sana Bwana Kaguchia. Nĩ mathaa maratũteng'eria, tũtingĩthũra atongoria aya marie mũno na matarĩrie andũ aitũ, tondũ nĩ tũmenyaga hingo ciothe marĩa maratwarĩria harĩ o kaũndũ tũnyitaga. Your Excellency,